Gĩtũmi kĩnene kĩgiĩ gũtabanio kwa mũgomo na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathugundagwo nĩ arutwo kuma yunivasĩtĩ-inĩ itiganĩte nĩ kwaga kũiganĩra na mũtaratara mwerũ wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ, arutwo makĩenda ũrũgamio. Harĩ mateta macio, arutwo morĩtie thirikari kũmũrĩka werũ mũbango ũcio amu nĩ ũrahinyĩrĩria arutwo na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti mũiganu wa gũkinyanĩria marĩhi ma bithi. We are saying that we do not want to see the vulnerable students being placed in bands that they do not exist in. We want to see that a vulnerable student is placed in band 1 where they exist. A student that has capacity to pay has to be placed in band 3. Ona kũrĩ ũguo mũgomo ũrĩa ũrabangĩtwo kũhanĩka mũthenya wa rũciũ nĩ wambĩte kũrũgamio thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũruta ndũmĩrĩri na kuga nĩ ĩharĩirie kũũmba kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkuruhania atongoria a arutwo nĩguo kũmũrĩka na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mũbango ũcio mwerũ. We are going to fight on. This is just a postponement of a matter that we are giving the government the last chance. Atongoria a arutwo maugĩte nĩ mekũhe thirikari mweke wa kũrũnga kũrĩa kũrĩ na mahĩtia, magĩtarĩria marĩ na mwĩhoko mateta mao nĩ mekũiguĩka na metherwo kĩhonia. We have felt the dialogue has been unilateral and not bilateral. The government has been making attempts to explain the new funding model to a number of university student leaders at the expense of getting proposals and ideologies from these people. Hamwe noguo atongoria aya nĩ mendekithĩtie kũgũithio gwa thogora wa marĩhi ma nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo na oho tarĩki cia kũngania marĩhi macio itwarwo mbere, ũndũ ũyũ makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo gũthoma matarĩ na wagagu. We are saying that Kenya is not a nation of the affluent. We are a third world country, and as such we cannot claim that we have rich parents or that we have rich households in Kenya. Nĩ makaya makoretwo ho kwa ihinda kuma mũtaratara ũcio mwerũ ũrugũrio, arutwo makiuga maikĩtio ikundi-inĩ matangĩhota kuona ũteithio wa gũthoma na arĩa maraingĩra mwaka wa mbere gũtigwo na thĩna mũnene. I've tackled with many cases where students are calling off the semester because they cannot afford or they were placed in the wrong band numbers. Have a proper and a pragmatic engagement on this funding model. Because if that is not what is happening, then you should totally agree that this is a policy failure that has totally failed. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Comrades, power! Power!